Alafu munipe SMS. Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩu nĩ ihinda rĩa ndereti na mwĩroreri ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũraria ũhoro wa wũigithia na thũgũrĩ cia ng'ũndũ kana mĩgũnda, na kĩũria no gĩũke ona ũrĩ ũmemerekia mũrĩhĩre kũhĩtũkĩra SMS namba itũ 22488. Na ndeto ĩno tũraria na mũthuri ũgwĩtwo Peter Kamau. Peter Kamau akoragwo arĩ managing director, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni tũĩ mũno yendagia mĩgũnda ĩtagwo Dhahabu Land Limited. Arĩ gũkũ studio to gũtwenderia ona gũtũtara, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makegĩra na handũ mangĩikara, mũndũ akegĩra na gatĩri, mũndũ akagĩa na title deed yake. Peter Kamau, MD Dhahabu Land Limited, gĩtheka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno, ndacokia ngatho mũno. Nĩguo. Yes, ndaririkana mũno gũkuona ngarana. Yes. Na ndakena. Thengiũ mũrĩ mũno. Okuo wega? Wega biũ. Tũkoretwo na thayũ mũingĩ mũno kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited, na nĩ twĩ na thayũ mũingĩ mũno. Tũracokeria Ngai ngatho na tũgacokeria aigithia aitũ othe ngatho, arĩa tũtwaranĩte nao makĩria ma mĩaka 6 rĩu, yerekeire mĩaka 7. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Tũrĩ kũrĩa Rũirũ, nyumire kũrĩa Rũirũ kĩroko tene, na ndatiga kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo. Yes. Ta twĩre, ndaigua ũgweta mĩaka 6, mũrorete mwaka wa 7. Rũgendo rũu rũkoretwo rũhana atĩa rwa mĩaka 6 kũrĩ kambuni ya Dhahabu Land Limited? Ũngĩrahĩra kĩ, ũngiuga atĩa cia rũgendo rwanyu rwa mĩaka 6? Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria aigithia aitũ othe ngatho, arĩa twambanĩrie nao kũrĩa mwena wa Matu Amani Garden Phase 1, makĩria ma aigithia 7,000 arĩa tũkoretwo twĩ nao, tũtwaranĩte nao karũgendo ka mĩaka 6 rĩu, twerekeire mĩaka 7, na gũcokeria aruti aitũ othe wĩra ngatho, arĩa tũrutanĩtie nao wĩra makauma Dhahabu Land Limited, magathiĩ makambia kambuni ciao na cikambia kũgacĩra. Na ngĩcoka ngacokeria aruti a wĩra arĩa makoretwo thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited, arĩa twambanĩrie nao na magakinya harĩa tũkinyĩte. Na njoke njokerie ngatho board of directors tũtongoretio nĩ chairman witũ Bwana Joseph Chege Kamau, ũrĩa tũtwaranĩte nake, ũrĩa twambanĩrie nake gathabarĩ hamwe, na akoretwo e mũtari mũnene mũno wa thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited. Na gathabarĩ ga Dhahabu Land Limited nĩ gathabarĩ kega mũno. Project itũ ya mbere yarĩ ĩka 1, na capital itũ ya kwambĩrĩria wĩra ũyũ yarĩ 2,000 peke yake. Koguo gwĩkĩra maguta kuma Rũirũ gũthiĩ nginya Matu, na kũigĩra deposit ya mũgũnda ya ngiri kĩ? 1. Ya 1,000. Na ũndũ ũrĩa ingĩhota kũrahĩra Dhahabu Land Limited nĩ andũ aya makĩria ma 7,000 tũheanĩte title deed, makĩria ma title deed 10,000 na kĩndũ, na makĩria ma project 58 iria twĩkĩte cigatuĩka successful. Gũtingĩaga ka hiccup tuona gĩkora handũ tũkahingwo, no ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno rĩ, kĩndũ kĩrĩa thomete na wendie na ũgũri wa mĩgũnda rĩ, ndũkehithe customer. Mwĩre ma. Na wamwĩra ma rĩ, mayo nĩ kũhota gũgũ set free na akũhe ka time nĩguo ũhote kũ rectify kĩ? Mahĩtia Mahĩtia marĩa mahĩtia mangĩkorwo ho, nĩguo, nĩguo. Marĩa mangĩkorwo ho. For example, kwĩna project twekire ĩmwe ĩtagwo Dhahabu Paradise. Tweka project twe expectaga profit ka kĩndũ ta mirioni ta 20 ũguo. Tũgĩkora nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo overspending. Tũgĩkora ona project ĩyo ĩ negative. Those are hiccups iria wonaga thĩinĩ wa mũgũnda. Na andũ arĩa marambia kambuni ya mĩgũnda ingĩmera kĩndũ kĩrĩa ingĩhota kũmatara nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩhota gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo cash flow management, nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Tondũ mbeca icio ũramũkĩra ti ciaku. Na cituĩkaga ciaku wanderithĩra mũndũ ũrĩa ta kĩ? Kĩrĩa wamwĩrĩire. Kĩrĩa wamwĩrĩire. Akorwo nĩ mũgũnda kana nyũmba. Kana nyũmba. Kĩrĩa gĩgũtigara nĩkĩo gĩaku. Kĩrĩa gĩgũtigara nĩkĩo gĩa? Gĩaku. Na gĩtigaraga mweri wa mbere kana wa kerĩ. Aca. Gĩtigaraga rĩngĩ mweri wa 7 kana mweri wa 8. Macio nĩ motaro mega mũno tondũ kũrĩ andũ manyita mbeca rĩ, nĩ ciake. Nĩ ciake. Rĩu wĩra nĩ ngari nene bara. Nĩ gũthiaga Dubai. Mombatha ndagatĩra. Ndagatĩra. Na nĩ mbeca ciene. Na nĩ mbeca ciene. Na ũndũ ũrĩa ingĩcoka njokerie chairman wa Dhahabu Group ngatho mũno. Nĩ kũtũnyita guoko na gũtuonia njĩra ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo cash flow management. Good. Na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa biacara yothe ũreka Kana nĩ any business, wamba ũrage kĩndũ gĩtagwo tamaa ya mbeca. Na ngũgũcokera kiugo werirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa atĩ kega takĩ gatithiraga. Na gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini. Na kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini kĩrĩkana kiugaga atĩrĩrĩ, ndũkaire kĩambĩrĩrie gĩkunderu. Ambie kũ manage kĩu kĩnini wega, na wakĩmanage wega no gĩgakũra. Ũmũthĩ Dhahabu Land Limited twambĩrĩirie na capital ya 2,000. Ũmũthĩ twĩkĩte makĩria ma project 58. Tũgeka tũkaheana title deed makĩria ma title deed 10,000 na kĩndũ. Tukahingũra kambuni ingĩ citiganĩte thĩinĩ wa Dhahabu Group. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, korwo nĩ twairire 2,000 ciarĩ mbegũ. Koguo andũ aingĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ mbegũ tũrĩaga. For example, tuge nĩ wathiĩ Gĩkomba mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wagũra mbĩrũ ya mũtumba na yoka ciringi 10,000, for example, ndiũĩ ũrĩa ĩrakiuma. Mbĩrũ ĩyo weka mathabu maku rĩ, ĩbatiĩ gũkũhe profit, ĩbatiĩ gũcokia 10,000, ĩyo nĩ capital. Wacokia 10,000 ta capital rĩ, ĩrĩa cigũkorwo cigũrũ rĩ, nĩyo faida. Nĩyo faida. Rĩu kĩrĩa aingĩ endia andũ a biacara mekaga atĩrĩrĩ, mbeca ici ciaingĩra mbere rĩ, nĩcio mũndũ ambaga kũrĩa. Agwĩkĩte profit akona ndendia mbĩrũ ici, ndendia mbĩrũ ĩno nguona profit ya 10,000 rĩ, kana profit ya 7,000 rĩ, akamba akarĩa 7,000. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na no kũgĩe na kĩndũ gĩgũcenjia. Ndirĩ. Ya ndirĩ rĩ, ya ndirĩ rĩ, ũkũ expect kũmĩendia na mweri ũmwe rĩ, rĩngĩ ũmĩendie na mĩeri 2. Profit ĩrĩa ũkũ expectaga ya 7,000 rĩ, ũbatiĩ gũkorwo nĩ ya cuka kuma rĩngĩ 7,000, tondũ expenditure nĩ ĩka atĩ? Nĩ yongerereka. Nĩ yongerereka igũrũ. Nĩyo nĩyo andũ aingĩ a biacara matamĩkaga. Na kĩu ndũkanambe kũrĩa mbeca cia capital, ũrĩa mbeca cia profit. Thengio, ndũkanarĩe mbegũ. Ũmũthĩ ũyũ wendi wa mĩgũnda ndeciria nĩ ũcenjetie ti ta tene, tondũ nĩ kwagĩire technology. That's true. Hihi kũrĩa Dhahabu Land Limited mũhĩmbĩirie maũndũ ma technology atĩ nĩgetha mũgũri akaigua akĩiganĩra? Peter Kamau MD. Wa mbere, tene andũ makĩgũra rĩ, andũ nĩ magataga share. Wagata share rĩ, ũkaheo rithiti ya kĩndũ gĩtagwo manual. Waheo rithiti ĩtagwo manual ĩrĩa ya kwandĩka na guoko na kĩndũ gĩtagwo certificate. Tene na tũkwenda gũcokeria thirikari ngatho mũno. Tene title deed nĩ ikaraga nginya mĩaka 10, ona kwĩna ũndũ andũ mĩaka 20 andũ matarĩ mona title deed. No technology ũrĩa thirikari yũkĩte thaa ici rĩ, within a span of 3 months or 4 months rĩ, title deed nĩ ĩkoragwo ĩkĩte atĩa, yumĩte. Nĩguo. Ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited, wa mbere rĩ, nĩ twa introduce kĩndũ gĩtagwo system ya kũruta wĩra. Atĩ customer oka agũra kwa Dhahabu Land Limited, customer nĩ mũtũmagĩra notification thimũ-inĩ yake kana email-inĩ yake, ĩkamwĩra nĩ wagũra gwa Dhahabu Land Limited na wagũra project ĩno. Ta for example, wagũra Zuri Farm, wekĩra deposit ya ciringi 50,000, balance watige ciringi 200,000 kana ciringi 250,000. Na next installment rĩ, ũbatiĩ kũrĩha mũthenya mũna. Twa disburse title deed, kũthi kwambia gũ process title deed rĩ, ĩkatũmĩra ĩka notify customer, ĩkamwĩra atĩ twambĩrĩria process yake ya title deed. Ĩĩ, hau nĩ hega. Twaheana mũgũnda, wathiĩ twambie process ya title deed, kĩndũ kĩa mbere ũthiaga ũgeka ũka apply consent ya subdivision, ya subdivision. Weka consent ya subdivision rĩ, ũkaheo kĩndũ gĩtagwo LR number, title number ĩrĩa ũkũbatiĩ after mũgũnda ũcio wa subdivide. Ĩyo namba yacoka obici rĩ, tũgagũtũmĩra rĩu nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo subdivision, na ĩno nĩyo L number yaku ĩrĩa ĩkauma title deed nĩkĩ yaku. Koguo nĩ notifyaga customer atĩrĩrĩ, stage by stage harĩa project yake ĩkĩte atĩa, ĩkinyĩte. Tuma mwena wa documentation rĩ, tuke mwena wa mũgũnda, nĩ tũgũkũ notify okorwo tũtirekĩrĩte perimeter fence, nĩ tũgũkũ notify rĩu nĩ twekĩra perimeter fence. Twa grade barabara, nĩ tũgũkũ notify nĩ twekĩra, nĩ twa grade kĩ, twa grade Barabara. Nĩ twa grade barabara. Twarĩkia gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, nĩ tũgũkũ notify mũgũnda waku nĩ secure, tondũ nĩ twandĩkĩte mũrangĩri soldier ũngandaga mũgũnda ũcio, kana caretaker ũngandaga mũgũnda ũcio wa kũ make sure tu atĩrĩrĩ, rũgiri rũtinathũkangio na na bacon ciaku citigineka atĩa, Itinamunywo. citanathũkangio. Koguo Investment yaku ĩrĩa weka thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited rĩ, ĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ safe na secure. Thĩinĩ wa technology ũguo rĩ, ona no ndĩhage 5,000 ngiri Ngiri. 2,000 5 o mũthenya. O mũthenya. Na nĩ ndĩrerwo Na nĩ ũrerwo rĩu ũkinyĩtie hana balance yaku ĩkinyĩtie handũ hana. Yani nĩ karũgendo tũratwara na mũigithia, karũgendo karĩa atĩ ona ĩkĩra mbeca ũtukũ thaa 6 rĩ, mũthenya ũngĩ angĩtũmĩrwo rĩthiti ya mũno tibarĩa rĩthiti-inĩ, nĩ ĩramwĩra atĩ rĩu rĩ, ũkinyĩtie handũ hana. Hau nĩ hega, thengio nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria technology. Yes. Nĩ tũke harĩ project ici mũkoretwo nacio mwĩta Dhahabu Land Limited, icenjagia kũndũ atĩa? Wa mbere, ithuĩ tũgĩka project rĩ, Na nĩ irĩkũ irathiĩ na mbere? Tũgĩka project tũtikaga tũtiendagia o plot, twendie plot, twambaga kuoya kĩoneki gĩa thirikari, nĩ ha thirikari projectĩte, nĩ development ĩrĩkũ thirikari ĩgwĩka. Na tondũ tũrĩ andũ ogĩ rĩ, tũkamenya atĩrĩ, nĩ rĩ thirikari ĩrarokĩti mbeca thĩinĩ wa project ĩna. Tondũ wa mbere, kĩndũ mũigithia angĩũka kũigithia gwa Dhahabu Land Limited rĩ, to kũigithia tu peke yake, nĩ twenda akona kĩndũ gĩtagwo value ya mbeca ciake. For example, tũkĩgwendia mũgũnda haha Makutano rĩ, nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, mwaka wa 2020 2020 nĩguo barabara ya Duo College ĩkambia gwakwo. Tũkĩenderia andũ mburoti ciringi 350,000 haha Makutano ma Mwea. As we speak, mburoti hau Makutano ma Mwea iria twendirie Meadows phase 1 na harĩa Sagana, na harĩa Sagana Greens phase 1, ĩrĩa mburoti twendagia ciringi 350,000, thaa ici mburoti ĩyo as we speak ĩrendio ciringi, ĩrĩa tũramĩendia ĩrendio ciringi 1 million after span of k ya mĩaka ĩyo 3 aiya 3 peke yake. Nĩkĩ? Nĩ twamenya mũgũnda ũcio tũkĩgũra ta ũcio wa hau Sagana rĩ, nĩ twamenyaga harĩa hagwakwo aggregation center ĩno ya EPZ ĩno ĩrakwo, cirakagwo nĩ wa CS Moses Kuria rĩ, na twĩna CS mwerũ wa investment rĩ, mũgũnda ũcio nĩ mita 700 kuma EPZ Kuma hau, ĩyo. Ĩĩ, Ĩnona andũ arĩa magũrire kũu mũgũnda ũcio ta andũ a Karo Cabs arĩa kuma kũrĩa Israel na andũ a nja wa bũrũri rĩ, agũrire ciringi 350,000, no thaa ici mburoti ĩyo nĩ ciringi kĩ 1 million. Yongerera gũkĩra kĩrĩa treasury bonds. Treasury bond. Woka harĩa ni njakĩte, tondũ nĩngĩakĩte harĩa Makutano rĩ, hau kamweri rĩ, mita kilomita 1 kuma Duo College rĩ, mburoti ĩmwe hau tũkĩmenderia mĩaka 2 mĩthiru rĩ, tũramenderia ciringi ngiri magana maigana? 400. 400. Thaa ici mburoti rĩ nĩ ciringi ngiri magana kenda ma mĩrongo igana 5. 5. Aiya. Nĩ matĩri ndũteaga. Tĩri ndwĩkaga atĩa? Ndũteaga. Kĩoneki gitũ twĩ ta Dhahabu Land Limited nĩ kũ make sure harĩa tũragũtwara we wĩ ta mũigithia nĩwona umithio wa mbeca ciaku. Haya, good. Ndĩrorio ngũri ũhoro wa Agricity. Ĩkinyĩte kũ? Nĩ mwĩroreri wĩ haha Kamau itakĩ kana Agricity nĩ ĩmwe ya project njerũ iria mũroka nacio, kana arorio nĩ tondũ wa kĩ? Haya, Agricity, kĩndũ kĩu kĩũria rĩ, nĩ project twekire mwaka wa 2020. Tũgĩka process ya title deed. Title deed ĩgĩkwamĩra kũrĩa kwĩ kĩndũ gĩtagwo amendment. No twenda gũcokeria thirikari ngatho, map nĩ ciraikũrũkire kũrĩa mwena wa Malindi, kũrĩa mwena wa Mombatha. Ũgĩka kĩndũ gĩtagwo subdivision rĩ, no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo amendment of map. Rĩu nĩ process ya title deed yambĩrĩirie kũrĩa kwa amendment of k map, tondũ thirikari nĩ ĩrekete nĩ yarũgamĩtie. No rĩu good news, andũ kwĩ Agricity, title deed cianyu mweri 2 wa Dithemba tũgakorwo twĩ nacio. Tu andũ arĩa andũ arĩa mathamire project ĩno njerũ ĩ phase arĩa na makĩruta mbeca cia kĩndũ gĩtagwo development fee, nĩ tũtwarĩte phase 1, phase 2 maraikũrũka Saturday ĩno ĩngĩ. Na nĩ tũkiriĩte mũgũnda. Rĩu nĩ perimeter fence tũrekĩra. Koguo andũ a Agricity, thengiũ mũno tondũ wa gũkorwo na patient ya mĩaka 2 na kĩndũ gweterera title deed, na mweri 2 wa Dithemba moga kuoya title deed cianyu. Na nĩ manyue mwĩ thahabu. Tambe ũtũhe namba cia thimũ. Yes. Ngaranai na ũtũrikanie kũrĩa mũrĩ. Nĩ tondũ wa mũigithia wĩ haha ũranjĩra ena mbeca o nini na no wende kũmenya kũrĩa angĩigĩrĩra, na nĩ ekwenda gũkorwo na nginya wabici. Obici itũ ĩ harĩa Ruiru town, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, hau hakuhĩ na stage ya reri, ũkwambata fourth floor nĩ ũgũkora obici citũ hau cia Dhahabu Land Limited. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177, 0707 177 177. Na twĩna obici ĩngĩ harĩa mwena wa Thika town, opposite customer care, Safaricom customer care service hau. Building ĩtagwo Erica Plaza, first floor. Waingĩra kũu nĩ ũgũtũkora hau, kana kũrĩa mwena wa Malindi, hau Malindi Mall, nĩ ũgũtũkora hau. Good. Na nĩ weka wega kũgweta Malindi, tondũ ndĩrorio Kamau, ũria Kamau, makaheana title cia Malindi rĩ? Nĩcio tũraheana mweri 2 wa Dithemba. Mweri 2 wa December. Harĩa Ruiru Sport Club. Nĩguo. Yes. Good. Kĩũria kĩu kĩngĩ, project njerũ hihi mwenacio? Nĩ nguona ta mũndũ mwakĩnjũria kana nĩ mũthiaga Naikuru. Yes. Twĩna project njerũ Naikuru town harĩa, na Naikuru town rĩu ti town rĩu, rĩu nĩ Naikuru city. Ĩĩ, nĩ city rĩu. Sorry sana, sorry andũ a Naikuru. Rĩu Nakuru nĩ Nakuru city, tongoretio nĩ gavana witũ tũmwendete mũno, Susan Kihika, na mũgũnda witũ wĩ harĩa handũ hetagwo Congo Sis, hau Mũtaita. Ũgũthiĩ hau gatũ shopping center kau ke hau mbere getagwo Congo Sis, na nĩ mita nĩ kilomita 2 kuma Congo Sis shopping center. Nĩ plot cia 50 by 100, a gated community. Nĩ twĩkĩte perimeter fence, tũgekĩra perimeter fence, tũgatura gate, tũgekĩra bacon, tũgatura barabara. Na plot ya 50 by 100 tũramĩendia ciringi 350,000, wagũra cash. Nĩ kũndũ ũngĩgũra na wambie gwaka. We mũndũ wa speculation, nĩ kũndũ kwega ũngĩ speculate. After mwaka ũmwe kana mĩaka 2, wendie ngiri ciaku 700, ngiri ciaku magana magana Ĩyo, 800. 800. Yes. Nĩ ũkuona baida. Nĩ ũkuona baida. For example, ta andũ arĩa magũrire kũrĩa mwena na warĩha na installment, Yes, eh. ũkabuku na ciringi ngiri 50, balance ũgakiria na mĩeri 6, kũringana na tũgũikara nawe thĩ tũbanga tũbangane. Mũbangane, nĩguo. Koguo hũra namba ĩno ya thimũ, 0707 177 177, ũmbukĩre plot yaku ya Naikuru, na Saturday ĩno tũgakorwo na mega site visit kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩguo. Yes. Thank you mũno. Take ngũria atĩrĩrĩ, Dhahabu Land Limited ĩtongoragio nĩkĩ? Nĩkĩ kĩmũmotivataga Kĩndũ kĩrĩa gĩtũkenagia mũno maũndũ-inĩ maya ma mĩgũnda? Nĩ kuona gũcenjeria andũ mĩtũrĩre, kũhe andũ wĩikaro. Yani ũkona no atĩ mũndũ ararĩ na ndarĩ na kĩoneki gĩa gũkagũra mũgũnda, nĩ wagũra mũgũnda na nĩ wamũhe title deed. Gũtirĩ ũndũ kĩndũ kĩngĩ na gĩtũkenagia ta kĩu. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, kwaria ma, yani transparent, Ĩĩ, nĩguo. honesty, ũkorwo twĩ atĩ title ya ndirĩ ndũgũkwĩra nĩ yeka atĩa, nĩ ya ndirĩ. Nĩ eka atĩa? Good. Inona na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno, Kamau, ta kuona atĩ nĩ wacũvĩra ũndũ mũndũ ũndũ. Na reke ngwĩre, nona mũgũnda niĩ ndanakorwo handũ title iraheanwo, he gĩkeno. Ndakwĩ tondũ tũkorwo na Dhahabu Investors Day harĩa mwena wa Ruiru o mwaka o mwaka rĩ, gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kũu, kwĩna mũtumia ũmwe warĩrire maithori augĩte, "Mĩaka yakwa yothe Ndĩna mĩaka 60 na ndirĩ ndona title deed. Anyita ũguo. Anyita ũguo. Nĩ ĩgĩkeno. Nĩ ngemi augire. Yes. Good, thank you. Yes. Tũtanathi Malindi tondũ nĩ ndĩrenda ũtwĩre project iria mwĩnacio kũrĩa Malindi. Wabici gwĩ title ndigaru, gwĩ title hihi mũndũ citagĩrĩtwo mũndũ nyingĩ mũno. Na twenda kũria andũ arĩa magũrire mwena wa Matu Prince Phase 2, Prince Phase 1, Nyanyuki Sky Garden kuma Phase 1 nginya Phase 8 iria citigarĩte off tuna makĩria ma title deed 2,000 kũrĩa mwena wa ofici, na andũ nĩ matwĩhokete mũno. Andũ arĩa magũrire kũrĩa mwena wa Malindi Green City moke ofici gwitũ moe title deed ciao. Good. Yes. Tũikũrũke Malindi. Yeni. Wĩna project njerũ kuo? Mũno. Ĩretwo atĩa? Ĩretwo Zuri Farm. Tauga Zuri Farm. Zuri Farm. Yes. Zuri Farm. Farm. Yes. Why Zuri Farm? Mũgũnda ũyũ rĩ, projection itũ tũgĩka twĩta Malindi nĩ rĩega na agri business. Ũngĩkorwo wĩna handũ hena ma Hena maĩ. Hena maĩ. Tũrahanga mũno. Tũretha mũgũnda ũhutĩtie maĩ. Wĩna iria, demu, lake, na wĩna ũhutĩtie rũĩ rũrũ rwĩtagwo Ngarana, rwĩtagwo River Sabaki. Mũgũnda ũyũ rĩ, tũramba tũroya ĩka 30, tũreka kĩndũ gĩtagwo pilot project. Tũrarĩma kĩndũ gĩtagwo mbembe. Na ũndũ ũrĩa ũratũkenirie mũno, o ĩka tũragethire bagi 30. 3. 3. O ĩka mbembe mĩhuko 30. 30. Thandũre kana itarĩ thandũre? Thandũre. Yes. Nĩ 33. Ũgĩcoka na tũreka pilot project ya ĩka ya ĩka ngiri ya ĩka tha 30. Tũrĩ na maĩ. Na wega wa kũrĩa kĩenda Malindi rĩ, rĩera rĩaku nĩ rĩera favorable mũno. Nĩ rĩera rĩega. Gũkũ mũndũ wa Eldoret akĩrĩma season ĩmwe ya mbembe rĩ, kũrĩa mwena wa Malindi nĩ ũkũrĩma season 2. Kwa mwaka ũmwe. Kwa mwaka ũmwe. Ona ya gatatũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtambĩrĩra. But minimum nĩ season cigana? 2. Tũroya mũgũnda ũyũ witũ. Tũreka kĩndũ gĩtagwo, tũreka kĩndũ gĩtagwo land clearing. Tũkaũkiria, bush clearing, tũkaũiriga na perimeter fence ya thitima. Twarĩkia kũiga na perimeter fence ya thitima rĩ, tũgacoka tũgatura barabara cia kũingĩra. Ĩka ĩmwe rĩ, handũ ha gũkwenderia ciringi 500,000 rĩ, tũgakwenderia ciringi 250,000 cash. 1 acre. 1 acre. Tũmĩkĩte sure atĩ thĩinĩ wa ĩka ici 100 rĩ, nĩ tweka kĩndũ, nĩ twagucia maĩ makinya hau, na kũpipe maĩ magũgũteithĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo kĩ? Agri business. Twĩ hamwe? Ĩka ĩno ĩmwe rĩ, ũkambuku na ciringi 50,000. Balance ũgakiria na mĩeri 6. Okorwo wĩ mũndũ wa cash, ũkarĩha 200,000 ma kĩ? Ma 50. Ma 50. Okorwo wĩ mũndũ wa installment, ũmũthĩ nĩtũkũheana offer ya ciringi 300,000. Peke yake. Handũ ha ciringi 500,000. Ĩka mathabu mahũthũ. Oikorwo mwaka nĩ ũkũhota kũrĩma magetha merĩ rĩ, Icio nĩ brot, nĩ ngũnia kĩ 60. 60 cia mbembe. Cia mbembe. Na ikonia thaa ici rĩrenda Rĩrenda mbeca cigana? Ehe, ikonia rĩa mbembe, reke njĩke kĩndũ gĩtwo guesswork. Ndĩrĩhe ciringi 4,000. 4,000. Koguo nĩ ngiri na nĩ ngũnia 90 multiply na ngiri Ĩĩ, icio nĩ 300,000 ma 60. Ma 60. Koguo ũracokia mbia na mwaka. Na mwaka ũmwe. Leave alone that, twanyitana tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩrĩ, nĩ tũkũhota gwetha market ya mbembe ici. Na to mbembe tũkũrĩma, tũkũrĩma makorobia, tũkũrĩma mainabu, tũkũrĩma macungwa, na nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo soil test wa mũgũnda ũcio, na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩmera thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩka atĩa? Gĩtangĩkũra. Gĩtangĩmera. Na twa wa buku na wahũra hũra namba ĩno ya thimũ, ũbuke broti, ũbuke ĩka yaku ĩmwe. Namba ya thimũ nĩ 07 07 177 177. Tũtigũtigĩra hau. Mweri 4 rĩ wa 11 rĩ, nĩguo tũgatwara andũ branch ya mbere. Na tũtiragũtwara na mbathi, tũragũtwara na kĩ? Na ndege. Tũgũtwara na kĩ? Na Na ndege. Ndege. Koguo we na nĩ ithuĩ andũ a mbere thĩinĩ wa Kenya endia a mĩgũnda kwambia gũtwara andũ na ndege. We are the first. Ĩĩ. Mũndũ akaingĩra ndege. Akaingĩra ndege. O Malindi. Agathi Malindi. Na nĩ twatwarire andũ makĩria ma ndege, makĩria ma andũ 1,000 na ndege. Reke ngwĩre, Kamau. Yes. Niĩ hakwa rĩ, ĩ hakwa nĩ nyendete kũrĩma mũno. Kwanja kũrĩma na maĩ. Kwanja rĩu haha ũragweta ũhoro wa gũthiĩ kũrĩma Malindi na maĩ me hau rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno. Thank you. Wacoka wanjĩra atĩ ĩka ĩmwe nĩ ngũgetha mbembe na agũri meho. Na agũri meho. Let me ask you, community ya gũkũ rĩ, ĩmwamũkĩraga atĩa? Community ya gũtirĩ andũ ega ta andũ ta acio, tondũ mũgĩkũyũ aingĩra handũ mamenyaga mbeca nĩ ciaingĩra. So far kũrĩa mwena wa Malindi, ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited nĩ twandĩkĩte makĩria ma anake magana maigana? Matatũ. Matatũ. A kũu. A kũu. Koguo nĩkĩ mũka kĩ mũka gũsolve kĩndũ gĩtagwo kĩ job Kĩrĩa wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra. Oh, Malindi ti kuo Lamu? Ti kuo Lamu. Ah, yeah. Security kũu nĩ njega, barabara kũu nĩ njega, na kĩkĩ kĩkwĩre kũu barabara nĩ njega, maĩ me hau, kwĩna iria rĩa maĩ hau makĩria makĩria, na iria rĩu rĩtihũĩte makĩria ma mĩaka 50. Kwĩna rũĩ rũu rwa River Sabaki hau rũtihũaga. Ĩnona weka ũrĩmi waku na kĩngĩkwĩre mboga Malindi yumaga haha Nyandarua, transport ya gũtwara kũrĩa igũrũ. Koguo mboga ĩgĩkinya Malindi ĩkinyaga na 200. Rĩu we wathi wagũra mũgũnda haha rĩ, ũkũgũra thĩinĩ wa ndagĩka 25, ndagĩka 30 wĩ Malindi thoko kana wĩ Kongoya market Mombatha. Koguo mbembe cia mũkohoro nĩ ũkũrĩma, kĩrĩa nyanya nĩ ũkũrĩma, na kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno kũrĩa kĩanda marĩmĩte nyanya, makarĩma mbembe, akuma Nyĩrĩ, akuma Nyandarua, na rĩera rĩa kũrĩa Malindi nĩ rĩega mũno. He rwĩmbo thakaga rĩrĩa ndĩ rendi-inĩ Ngogoyo ĩ, rũinĩtwo nĩ Chiam Kariuki, rugaga gũtirĩ kũraihu kwĩ indo. Yes, na gũtirĩ kũraihu gwĩkĩ kwĩ indo. Koguo ũka gũkũ mwena wa Malindi, Dhahabu Land Limited, gũtirĩ ũndũ tũtagwĩkĩire. Tũgwĩkĩra soil test. Tarĩu twĩ piloting project ya kerĩ ya makorobia. Nĩ tũhandĩte makĩria ma ĩka 10 makorobi. Makorobia. Makorobia. Ũngĩ advice mũndũ ũrenda kũrĩma rĩ, ta niĩ, ĩka cigana? Kuma ĩka 5 cikĩrĩ njega kana ĩka 10. Ĩka 5? Yes. Ĩka 5 cigũka 1 point k? Citigũgĩũka wakĩgũra na 250 tigũka 1.25. 1 point, eh? Nĩguo. Reke tũtare nĩ no ngone mbia icio nĩ thaa ici. Ndũkĩ Ĩka 5 tũhũre maita na 250 wagũra cash. 250 Oini. thousand Ndiyo, times ndakwĩra. ĩka 5 ciroka 1 million. 1.25. Haya, ingĩamba ngũne matano. Wanengera matano rĩ, ũkirie balance na mwaka ũmwe na mweri ũmwe rĩ, no wanengera matano rĩ, ũkirie balance na mĩeri 6 rĩ, cigũka 1.1 million na ngiri magana Nĩ matano. Mũkũnjĩtĩkĩri kũrĩma? Ĩni. Nyanjie niĩ kũrĩma rĩu mũgũnda wakwa. Immediately. Yes. Okay. Yes. Na ndona video, ndona mbembe icio ithaka mũno. Nona Nyendete mbembe- ũguo. Yes. Ah, macio Kũndũ kwĩna life. Yes. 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 Taito ciĩkuo. Taito ciĩkuo. Rĩu nĩ slot ya mbere tũreka subdivision na na phase arĩa makũgũra phase ĩno ya mbere mweri ũyũ wa ũyũ wa mweri wa kana no nĩ tũkamahe title deed ciao December mweri 2. Thikũ ici maũndũ thahabu nĩ faster faster. Na nĩ mũndũ no ũgũre. Tũrendia mũgũnda na karĩndĩ title Nĩguo deed. nĩ ũkũgũra tondũ Yes. Malindi nĩ rĩu kwathiĩ kũhana itarĩ. Yes. Nĩ ũkũgũra na wethe anake maikaragie mũgũnda Yes. marĩmage kũu na ũige mbũri Na kũu. ũige mbũri kũu. Rĩu tũkĩna mbũri makĩria ma 300 kũu. Eh. Rĩu twathiĩ kũu rĩ, no mbũri tũkanyitĩra aigithia aitũ, tũmacerere, marĩe mbũri matanathiĩ gũtubĩra kũrĩa Malindi. Ta tũririkanie nĩ mweri cigana tũgaikũrũka Tũgathiĩ Malindi? mweri 4. Mweri 4. Ĩĩ. Okay. Wa 11. Wa 11. Yes. Na nĩgetha ngorwo ndĩ rũgendo-inĩ ngũbatara gwĩka atĩa? Ũkũbatara kũhũra namba ĩno ya thimũ, ũbuku plot, ũbuku ĩka yaku ĩmwe na ciringi ngiri 50. Na nĩ namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Catherine Jerry arenda ĩka ĩmwe kũu Malindi. Yes. Jerry arenda ĩka ĩmwe tondũ nĩ aigua atĩ arĩma mbembe rĩ, Yes. nĩ ekũruta ngũnia 30. Yes. Arĩme maita merĩ kwa mwaka, cio nĩ Yes. ngũnia 60. Nĩ ngũnia 60. Ona ndũkĩendie na ngiri ithatũ ithatũ. Wagĩcokeria hathara. Icio nĩ ngiri 180. Yes. Ona na nĩ mĩeri igana, mĩeri 6. Mĩeri 6. Mĩeri kũrĩa mbembe nĩ ya mĩeri 3. O nĩ mĩeri 3. Ĩĩ. Yathi mweri wa kana nĩ ũgethete. Nĩwe niĩ ndaigua ta ingĩikũrũka. Rĩera rĩa kũu nĩ rĩega mũno. It is very good. Twĩta Dhahabu Land Limited. Kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo tũvaluĩte mũno nĩ customer ũyũ aigithia mbeca ciake nĩ ekuona umithio wa mbeca ciake. Yes. Matunda. Matunda. Waingĩra ũguo, waingĩra ũkĩ driveway, tondũ nĩ tũkuona driveway cia kũu, ũkona mbembe, ũkona makorobia, ũkona macungwa, ũkona mbũri. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagũkorwo gĩgĩkũra kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Reverend Nancy Muthoni wa Kanyingĩ kuma Timau. Anjĩra, good morning Kamau, you are the best seller of land. Thanks for helping even the poor. Reverend Nancy Muthoni Kanyingĩ from Timau. Ũcio nĩ mũtungatĩri ũrekĩra mũkonde wĩra wanyu. Nĩ customer witũ, nĩ ndĩmũĩ ũcio. Nĩ customer mwega mũno. Na kwĩna mũtumia wa, kwĩna mũtumia mũcirika wake. Twahire plot kũrĩa mwena wa Matu, na nĩ tũkwambia kũmwakĩra mweri wa ikũmi na ũmwe. Yes. He ũndũ ũgũtwĩrĩte, ũkũgwetete atĩ nginya nĩ mwĩkaga soil test. Ta tambũrũkia hau makĩria, ta theria hau makĩria ta kũu Malindi. Wa mbere rĩ, nĩguo twĩke kĩndũ gĩtagwo soil test rĩ, nĩ kũ make sure atĩ mũigithia ũroka kũigithia thĩinĩ wa project ĩno rĩ, nĩ tũramenya nĩkĩ angĩhanda na nĩkĩ kĩngĩmera kũu na nĩkĩ gĩtangĩmera kĩ, gĩtangĩmera kũu. Kũu. Ũngĩrora project itũ rĩ, ĩkuhĩrĩirie project ĩno ya thirikari ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo Ngarana Kuraru. Na project ĩyo nĩ yambĩtie gũ take shape. President nĩ era subcontractire andũ angĩ mambie gwĩka atĩa, mambie kũrĩma kũu andũ ta Twiga. Na reke ngĩkwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkĩhe mũigithia kĩndũ wĩna assurity ya kĩrĩrĩ, aigithia haha onawe nĩ ũgakena thutha-inĩ atĩ nĩwona nĩweka atĩa, nĩwateithirie customer ũyũ. Na nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, tũ solve kĩndũ gĩtagwo food security thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka. Na reke ngĩkwĩre thĩna rĩ, gũkorwo na matĩni ma andũ gũtonga. Itĩni rĩa mbere rĩ, rĩarĩ andũ arĩa ma investire thĩinĩ wa real estate, kũgũra mĩgũnda mĩnene. Ĩyo nĩ andũ, nĩ yatongirie phase ya mbere. Rĩu mĩgũnda nĩ ta gũthira ĩrathira. Nĩguo. Itĩni rĩa kerĩ rĩ, nĩ andũ arĩa mara-investire mũno na kĩndũ gĩtagwo technology. Ta mũndũ ũrĩa wokĩna, wa, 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 wa kamire na, na we kũingĩra Facebook ũguo rĩtarĩ mũguo, ũmenye kwĩna mbeca iria cithiaga kwĩ mũndũ Kwĩ wa mwene. kwĩ mwene. Kana WhatsApp. Andũ arĩa ma-investite thĩinĩ wa kĩ? Wa technology. Phase ya gatatũ rĩ, nĩ andũ arĩa makũ-invest thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa agri business. Na mostly organic Farming. farming. Tondũ andũ nĩ mambĩtie kũrĩra indo ici cia kĩ? Cia horticulture mũno. Andũ marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo kĩ? Organic. Organic, indo cia bataraitha na kĩ, na ndawa icio Yes, tũtirenda. kĩndũ kĩ? Very organic. Mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi nĩ virgin. Ũngĩgakinya handũ twambie gũtũmĩra indo icio rĩ, nĩ makĩria ma mĩaka 10 kana mĩaka 20. Koguo nĩ mĩgũnda gũkũ nĩ kĩ? Nĩ Nĩ very virgin virgin. land. Na rĩu Ngai nĩ aheanĩte kamweke kangĩ kerũ ka phase ĩngĩ andũ gwĩka atĩa? Gũtonga. Gũtonga. Agribusiness. Agribusiness. Ndĩrenda uge ũhoro ngarana na ũkiugaga ũhoro rĩ, thikũ ici andũ nĩ manyitanire tũ ikundi, SACCOs, eh? Yes. Nĩ ũkoraga kwĩ andũ me SACCO marutaga o mũthenya ciringi 50, ciringi 100, 500, 1000 and all that. Yes. No wende andũ tacio moke me SACCO, moke me gĩkundi, magũranĩre mũgũnda ũmwe mũnene marĩme. Twĩna andũ a nduthi, twĩna atumia a thoko, twĩna atumia a gĩkomba ingĩ twendeiria a kũrĩa nyamakĩma. Koguo rĩ, me gĩkundi ona nĩguo twendete mũno. Nĩguo. Tondũ magoka me hamwe nĩ makũhota kũgũra mũgũnda mũnene, nĩ makũhota kũrĩma wega, na nĩ makũhota kuona kĩ umithio mũnene wa kĩ wa kĩrĩa marenda kũrĩma. Koguo we mũndũ wa kĩama chamas, tũkona training twĩkaga chamas, tũkona training tũthiaga kwarĩria andũ a nduthi, na twĩna maũndũ maingĩ tũngĩmwarĩria. Koguo no tũmũkaribishe andũ arĩa mena ciama, andũ a nduthi, andũ atumia a thoko, professionals, andũ a media arĩa mangĩnyitana moke hamwe, tũnyitane hamwe, tũgũre mũgũnda, tũge kĩndũ gĩtagwo tũrĩme hamwe, tũtonge twĩkĩ twĩ hamwe. Yes. Tũhũre thimũ namba. Namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177, kana tũcerere kũrĩa gwitũ Ruiru town, harĩa Dhahabu building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, hakuhĩ na stage ya reri, wambata hau fourth floor nĩ gũtũkora hau. Kana tũcerere kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Erica Plaza, opposite customer care Safaricom, wambata hau first floor na nĩ gũtungatĩrwo. Na ngĩrĩkia, thengio tũtokũ aigithia othe arĩa maigithĩtie hamwe na Dhahabu Land Limited, na ndacokeria nginya Royal Media ngatho. Nĩguo. Asante. Na ithuĩ ngatho twacokia, tondũ na ithuĩ wa gwĩtũhe wĩra ũcio wa gũkĩmemerekia ndeto cia Dhahabu Land Ũgĩcokere namba Limited. ĩyo wega. 0707 177 177. Thank you. Ĩtiyo ĩyo. Ĩĩ. Nĩnyitaga na ihenya maũndũ. Thank you mũno ngarana. Thank you. Ũcio nĩ Peter Kamau, MD wa Dhahabu Land Limited. Twakinyia hau nĩgetha tũingĩre ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Njoroge wa Gĩthĩnji akwana waziri wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Kiambu. Mwĩroreri, reke ngwĩre o ta rwĩmbo rũrĩa rwainirwo nĩ HM Kariũki, gũtirĩ kũraya kũitũ, ti ta gũkũ kumagwo.